Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra mathibitarĩ marĩa materevagwo nĩ makanitha bũrũri-inĩ matinahobanĩrio nĩ mathirĩ ũndũ matekũhota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ, thirikari no ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma mathibitarĩ maya. Fighting for life. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyĩrĩ Antony Mũheria gĩiki ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma ũrigitani thukuru-inĩ wa mathomo macio wa Consolata kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Erĩte mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani Ouma Olunga mathirĩ ma mathibitarĩ maya mathiĩ na mbere kwaga kũrĩhwo nĩ kũrĩ motungata mekũrũgama. Those difficulties that we are facing, our peers, let's find ways we can address them. Let's find ways that do not have to be loud, don't have to be acrimonious. I think we all want the same for our patients, the same for our nation, and the same for the health system. Na ona thengia wa kwĩranĩra mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa kanitha wa Gathoreki nĩ megũthiĩ na mbere kũheana motungata kũrĩ Akenya rungu rwa SHA, Mũheria orĩtie thirikari kũmathikagĩrĩria rĩrĩa makaya amu mathirĩ macio makoretwo matekũrĩhwo ona thengia wa gũthũrimwo maita matangĩtarĩka. And where we may perhaps be overstating things, let's talk, but at the same time listen to when we feel that the world, the rock is pressing us and crushing us. Ĩndĩ Olunga ũrĩa gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ athingatĩte makanitha kũhunjĩria Kenya bata wa kũrĩha marĩhi mao ma SHA marĩa arauga nĩmo mataraigana gũtigĩra rũhonge rũu nĩ rwarĩha mathirĩ maruo kũrĩ mathibitarĩ. If we work together in building the domestic resource that we need to finance healthcare, that way we will not fail our obligation to support hospitals, including the hospitals like Consolata Mathibitarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.